Amen. Amen. Oh, Icaredi. Aleluya. Bwana pewe sifa. Hey, duke gai diene ibo mwira we mwega, by the way. Fide we mwega fiyo. Yeah. No mwira ni mwega. Mwira ni mwuda. Kani yo kwefagete. Mwira ni kwefagete. Ni yo kwefagete. Ni mwuko gerera rejia maikio. Todo ne guthi yaga. Rejio ni yo gererwo. Hallelujah. No mwira ni kwefagete. Yeah. Todo ni mwega. Kana drona ni kwefagete. Edona kio na ginya kae siga ikaire augata gatene kuga angike ohagita baya kiu ni akwivagete ni erorire na nekira blouse ya karenge erorire o ka white kafurana ethirio karakara macithia ithitiguo duke mwira ni wega ni akwivagete ni and we thank God for you dimwega na gahonoka Jesu akajika wega kadungata ni akoretwo ari mumenyereri wa ngoro yakwa ugaga ni nyihaga muno ni tondu akuhonokio ni Jesu ndamenya ti kwagirira ti ati ni njue kwibanga muno ni ngai ubangaga ti ati ndi mwega ari mwini wainaga wainie rwimbo na kinjaka muno ti ati ndari mwega ni Jesu wanjiguirire tha ona riu ni Jesu unjiguagira tha kiroko kiroko agathara kuma me agikuoini gukia akahe hinya na mihumu ya muoyo agatuma njage kwaga hinya itondu no uge ni ugukaga uigwe kiundu kuri mundu guthiaga wira na ndanathie wira thororie na ya thibitari githitiguo ona no ukoro tiwe murwaru na ria wina nyumba marware githituguo ukare muni gwika uria ukwendaga gwika no ni tondu wa ngai kuhonokia na kunyenda ndi haha muthenya wa umuthi akabanga maundu makwa magathi mari mabange na ti niä kumenya kwibanga niwe niä ngeria uhoro wa uhonokio ndiaragia uhoro o aria ndahonokire ndi fomu anu njaragia uhoro wa rugendo ruria tuturanite na mwathani tondu korwo nduire o haria ndari maundu mamwe maria menyete maingi ndingiuwi menyete ni tondu mwathani ni atwaranite na niä uhoro wa uhonokio ukororwo ri maita matatu ni hari muthenya uria wahonokire na ukigia muthenya wa uhonokio bwana asifiwe toria ni mbaka ni ore muthenya uria honokire kana augaga tukiuga uri mundu murie no wega kuhonoka ona muthenya wa muthenya utuke waku ake honoko ni wega kugiaga na muthenya na ni wega kuririkanaga because it is your spiritual birthday idetigwa Jesu akiaria na muthuri wetagwo Nikodem amwirire atia ati no nginya wiki atia uciarwo ringi na mai uciarwo kiroho yeah, todo kira gicietu ni mwire ni mwire na kira gicietu ni roho haleluya kogwo ni kuri muthanya wa guciarwo kiroho na ni ucio ucio wa uhonokio wa mbere haria watuire matua ati nduguthie njira no ni ukugaruruka no kira mwathani ndongoria na ni ndatua matua ni ndahonoka ukihonoka maita maingi tutikonoka tutikorogo tumenyete uhoro wa ngai muno no hau niho mundu atuagira matua na kuma hindi iyo Jesu akagia na hinya wa kuingira thiini waku na gukunyita guoko uhoro wa kuhonokio kuu kungi ni kuhonokio o muthenya o kiroko o ihinda ona riu ndio muhonokie kuma riria njukirire ndio muhonokie na rä a njå kä te haha ndä å må honokia kiugo kä rä a ngaäte gå kuona korwo nä nyinå ke ndä må ndå må tungate ndä må tungate nä må tungatä ri mondarä ta ndä må tungatä re nä må tungatä ri wa gå ndä må honokie kuma rä rä a nyå kä rä ona tå gä å ka rä a tå gå kaga na anakä aya tå gå kaga tå kå iguaga kiugo kä a ngai tå kä iguaga nyä mbo cia mwathani tå rä ahonokie kou nä kå honokio kwa o må thenya o hä ndä o hä ndä na nä kå rä kå honokio kå rä a tå kahonokio rä rä a tå gathiä harä a tugaga må kuru wa nduma ya gä kuo wathira harä a tugaga kwä na rå ä na rä a må thenya tå kagä ra mwena å rä a ke he hara to kauga gikuo kae bata wakuo kire nako hinya wa gikuo kae we giku ukire nako kou nikuo kuhonokio gwa kaigana wa gatatu bwana sifiwe ndi mwega na ndugata ga kundu gugwetwo karuthi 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 ikuria githunguri thini wa kundu gwetagwo kia bu county githunguri sub county handu hetagwo githiga githiga ndu ingi ni mana kio ringi githanwa naigwa githiga boys hau hakuhe hetagwo parish hetagwo karuthi kou nä kuo ngoragwo ngä tungata tondå wa ngai niä ndä må tumia må thuri wakwa etagwo Samuel Kahiga na nä ngenagä ra ngai nä tondå wake nä tondå wa kå hotithia tondå nä we å enä mbwete gå korwo ngä tungata nä harä handå må thuri angiuga tiga na å igue nä å kwenda gå ti kå mwathä kä ra githä tiguo so nä ndä må cokagä ria ngatho nä tondå wa kå empawa hote gå kinya nginya gå kå nginyä te ndä mami wa twana aya mamatha na ndä mami wa tå hä gwakwo gå tirä tå irä tu no nä njå ä haha ndikuma itarä na arata maigana ona
magede era tu ide tu guakwa ni ni gari na gari ya na tu ide tu tuanyo ukogwa odo na kereka ide tu kawe na ni gudo na kereka moana bwana asifiwe kera ni ba na kereka mutuga tiri kaide tu kawe eti guo kogwa ni mega tu menya nage tota gwikora turia thoni tondu wa ngai kwenda anyway ngai ni anjikite wega macio nimo mutugata maria ngai ahete apart from ministry itukoragwo no tugate o toria mutugatiria kugaga ni tondu wa ngai gutuhe uhoti ni undu wa nakiaya na ngere makoragwo nao uyetagwo Martin na uria mona ketagwo John uria wihara mike kamera ini iria na ngi makoragwo nao ni tukoragwo ngai ni atuhete handu hetagwo map media na nikio mahotaga kumurehera ingi mwana tuona Facebook mwana tuona jata nigo na tuona Kak TV Kak Kigosho yes ona no koro wana turumirira YouTube ito nerega kuyo no tutikiri o hau ara tutiri no horo tondu giki ni kia ngai giki kiugo gitikia mundu na turahoya uri uramioire imwaririe YouTube cha kiugo kiu kimutungate tondu ni kia mwene kiigana mwene koguo thaicio ahota guturogorora kira shito thini wa YouTube wage nyinge but turio kuo na ngai no gutukinya gikiro kiu kingi so ni tukoragwo no horo cio wa kuhujia horo every Sunday kehujio kitu every Sunday ni tondu riria ngai ato ahete platform Sunday riria day live every Sunday ni tondu wa ngai no tugi wake ni tukoragwo twi live koguo no ngirikia service kwa nyu ungeda gutuona you can watch us on Facebook tukoragwo turi live every Sunday ona ngikorwo na mucie na mwana waku kundu kungi ningi kundu atathia kanitha kana mathaa mathia kanitha different every Sunday ringi kuringana na haria ndathie ringi ndahota guthie guku njuke guku ngore muhunjia ruga magatha ithano thie kundu kungi ngore muhunjia ruga magatha thita na nuthu it is usually live koguo kindu kuma tha ithano nginya kindu tha thita na nuthu kana mugwanja we have a live service on Sunday kuria ndi no ngorirwo ndire kuo tondu no gukorwo maundu mangi na nitukoragwo no tungata wa mahoya motuko bwana sifiwe ni jo ndirona andu mwego ku makorogo mahoya ni motuko every midnight da dita shio tuko ni tuhoyaga na ikorwo mahoya motuko guku na wikuo ndirona fide guku fidelis ni umwe acio ni kamari ige acio ni atanda to six people already glory and honor to God ni hari hindi mwathani atwirire tugie na pocket of intercessors in 47 counties na tithwe ni mwathani watuheire wiro cio hindi ya githurano tondu he undu ngai anjirire hindi ya 2017 ni twahoire muno ndi kundu ndari gweta gukirigiti na tukihoya muno na twarekia kuhoya 2017 tukihumuka twahumuka what happened ni kwahitanire na tutiamenyire ithe tiguo tondu ni wega kumenya ati towe to ngai urenda ku influence muthamaki wa bururi ona ngoma ni arenda ku influence na ngoma na hinya na maundu mangi mangioneka na gutire ithe tukoragwo twetwo ni ngai tutingika maundu maya kana maria mangi no shaitani gutire undu atangika no ahenanie no orage no aninyita mundu kenya gutire undu shaitani atangika ni getha kinye kuri arathie koguo ni ukoraga ni muthamaki wa shaitani ni wahiuka andu a ngai mangi aga gutweka alert na riria ni ndahoyagira o githurano giki kia mwako ya last year yetwa hoyaga mwathani akidirikania ririkana 2017 ni ndamuheire uhotani no ndamuhe uhotani mugicoka na thutha mugicoka na mugithie mukio hey mukihumuka mugikena koguo ngeigwe mwathani akindaithia mutikana tige kuhoya thingatai mahoya thie inambe na kuhoera muthamaki mutikanone ta rekora gutagireire yes ni mahinda maingi tuonaga ai tukaigwa ni twahinyo tukeuria aha uyu no uria twekirire ho ni wega kumenya ate ni mawathani mangi marathamaka na riu tungihoya na turugame ni kuri undu ngai agwikira bururi uyu ni wega kuga riria muthamaki anginyamara ona ithuĩ no tunyamaragira ho githe tiguo in fact ithuĩ ni ithuĩ tunyamaraga muno riria bururi wahitana ni ithuĩ tunyamaraga na tondu atumia ni wene uhoro wa ngai ri na nio mene miciĩ-ri githe to nginya tugakihoya tuhoyaga by thimu ni njuĩ andu aingĩ riu ni magĩire smartphone koguo smartphone ni yaku ugithiĩ WhatsApp ini hau ugenda kuingiria grupu ino tukuingirie oro umuthi o riu o tha ici ni getha ukaingiraga o utuko through your smartphone tutiucemanagia handu hamwe tukagira haria mundu ari agaturia iru nake ngai uri matuini agatwikira bwana pewe sifa ucio niguo tungata uria ngai ahete na ngamucokeria ngatho ni tondu waguo muthenya wa umuthi ngwenda tucirie uhoro wa a church leader
a church leader tuli atugati. Hallelujah. Oh my God. The lesson being women in church leadership. Headline. Women in church leadership lessons from the Bible. Women in church leadership lessons from the Bible. Najuge nitwerira giria na nitureririria girudi ishoke handu hari ha maitwa itu nidrona maitwa ri kana tatu haha handu girudi ahetu gitiyo girudi mudu akatukire mutumia mudu na ni augaga CV ni ciake mudu ni augaga de wa girudi no ngeugire we wa girudi mudu akakuhe gitiyo ithitigwa no riu ni gwakinyire handu leo tuendaga muthenya wa kuamurwo tuifata muno naguo tukahorwo bisha na tukakorwo na party njige njega muno na ndirauga ni uru ndine handu ndauga ni uru bwana asifiwe no ni twagire maundu maitu citagwo kugia na kindu gitagwo warped priorities yani priorities ici tuigakorwo ire upside down ati ni turakena muno ni tondu wa kiamurwo gya humans gita tukahorwo bisha ukona ndu mahuri tu selfie ko uguo mashiketi Facebook ni ugwa itigwa ati I thank God muthenya wa di wa commissioning ugakoro hau uguo ka ugakia na party ugakoro na keki nene muno tukaina tugakena tugacoka twagwetha guko tugate tugakwaga na ringi ona mitugo na mikire ya maundu nduri urakinyaniria no gitamba ni urenda kuohwo matuko maria urumireire uhonokete muno thiku cia guko cia kurumirira uhonokete andu makororo guo honokete kuhonoka mita yaku wekirwo igakinyo itefai tondu ni urarumirira na ni uramenya tuna kucheki hindi ya kurumirira tuna kuangaria ugakorwo ri mwega muno honokete muno hari ukoherwo gitamba ya tugagwetha tukwage twageria guthii nawe utungata tutinge kuona maruta ndukoragwo kuona giro dine maruta githitinyu atongoria bwana asifiwe ha tutiraconoka giro dine maruta tondu ngai uria tuheaga ndatuimete na ndari hindi ari atuima ngai witu ndari hindi aratuima nitukwenda gucokia giro di hari amai hari ithu twatumire kiria gatumire twiririe giro di ni ndaririe giro di tondu wa coco witu ona ti maitu mami witu na tiete mami witu ndari no hari undu mutumia ucio mukoro ni ndamuonaga utungata wake wari no tiganu ni hari undu maitu mucoco witu anaga ekumba gitambaya anaga ta muthigari wa Kristo hau ni oni ndingienda giro di coke ati mundu kuona na gitambaya taoni akeririria kumenyana na mutumia ucio ni muri ni mukigirireku wake mucii ndungi mucukira kaundu mikire yake ya maundu ndungi mucukira kaundu ni turenda giro ndi kinya hau na ni inyua tongoria na no nginya tucokie giro ndi handu hau thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na gikorwo kanitha wa ngai ni uguthii kuria ngai endaga ukwambiriria na atumia bwana asifiwe ni inyua tongoria na nikio mukire nigetha kaundu ndingiugwa uigwe tigaku ukinyirie mundu uria ungi andu matuika girodi ni gukura nyuo njohi thiku ici girodi guku atumia angikorwo ndianyua ona cio maria tene ri niki giki wathii kuongerera nigetha niki urenda ithu ni ithu turaikarira cina tabu cia ba ona angikorwo ni mukuria ni sawa kuria nyama thii murire na hau tigai kurira haria mbere-ini andu othe na hindi o mwina itambaya oh my God ya tuiguire tha angikorwo ni kukuge na revival no nginya twitikire gucokia girodi ona tutikumicokia hau tondu iyo yari revival ya hindi yao tukwira mwathani tuhingurire tha ici ni kuri maundu maria marekeka umuthi no twaguthaitha atiriri ngai we nduri weyagira generation yaku ona angikorwo kuhana ona angikorwo nie ndi mutumia na ni ndiumagara ta riu nie ndi mutumia na ndinyina ciana na ni ndiumagara na riu ndiga tundu rucio rungi ni kundu kungi ni ndithii ni ndirara handu hangi no ni atiriri ona noguo mucii wakwa ndwagiriire kugia na ithenya ona angikorwo ni ndiumagara ndi wira wi secretary handu wi mwandike ni thirikari ni uritwarwo Mombasa wiki ng'ima gutiagiriire gutuika ati tondu ni uratwarirwo Mombasa wiki ng'ima gwaku mucii guikarite oro uguo na wi wa girudi even in this generation kwina ngai ungituma atumia marugamie mecii na atumia marugamie kwao kwao kurugame kuria marutaga wira
kurugame na kanitha rugame tondu kwina ngai ngai uri watongoririe amaito agitongoria acucu aito agitongoria tumia ra maturaire ngirudi ngai ucio ndacenjetie ona mahinda mangicenjia ngai wito ndacenjetie ona kwina maundu mangi twagiriire kurugamia mitaratara na makurungiriria meikarire na tukoro twina ngirudi ingituma andu mamiriririe ti meriririe gitambaya na nguo meriririe meikarire atumia aya Tuya mwe. Ogwo niguo tukire kugaga tondu I am glad. Ni tondu wa undu uyu wa presbytery. Tondu no nginya ngirudi igicoka haria. Haria mundu angiuga muiretu wakwa athiaga ngirudi. Mutumia wakwa ni wa women's guild. Mundu akienda kwitea na mutumia wake augaga ni wa women's guild. No riu umuthiri. Ogwo niguo kurathie. Mundu ona ndangienda kuga ati mutumia kana wa women's guild. Tondu mutumia wa women's guild ni waragia uri akwenda. Mutumia wa women's guild ni utagite ya muthuri we mutumia wa women's guild ni umagia muthuri wa kenja mutumia wa women's guild ni wekaga ni umathia na gukugo guikara na kundu makarenya makenyuaga johi mehingeire handu magacoka makainuka utuko mutumia wa women's guild ni utagireka mitugo yake ni kindu kiuru ngai arotuteithia ndirauga maundu maya niki nigetha tuigweru uru wa kigongona bona sifiwe yes utige kureka maundu mahanike ni ithua tongoria Tiga gweterera maundu mahaneke kuga ciumenena. Irauma nao na niwe mutongoria. We niwe mwene. Atumia cio ni aku. Agikoni maneka maundu. Meke die muri atumia rekana atatu. Mutwara ne muthimu mwera mwemwera mutumia ni tuigwete kuhana gutarie. Ti ate ni uhoro wa juko tiga guthi na mutumia wa kwaria. Etha mutumia ungi mukinyaniru miaka. Mukindere ku miaka muthi mukara mutumia cio. Maundu mari ureka matirathie wega tondu maundu mane tumoi. Ithiwa tugata ini thuta mamenyaga no inyu ni mumoe moe mono ni mutumia ri kuha tu gitamba na ndangikinderia gwake atumia ri ange mararira ni tondu wa mutumia ucio na ri na gitamba ya tondu moe mucie andu ari ange rahitana ni tondu wa mutumia ucio na gitamba ya ri nakio ni ithu twa mavalidate ire mehia turekaga mehia magoka kuho gitamba ya atumia ri ange ni marauga mutumia ucio ti mukinyaneru ai mutongoria konwo kando akerwo Aka mutumia ucio amurwo jika maundu maingi andu aria ngi othe ni metikirite yeah akiona ri akimenwo na kare chiari ndi uyu nake ni mugumu e agumire ni mugumu uyu uyu sekitari na nagathina ti ena uiru nanie angikorwo mundu ti mukinyaniru ni ambia rumarumarire inyu ni inyu atongoria na ni inyu mwagire kuga ino ngirudi ni kurugama uria ngai endaga Bwana asifiwe. Yes, women in church leadership. Lessons from the Bible. Ninatumia tatu. Ana dera tuwali horo wao. Natumia, mutumia wa bere kana. The first. Ne Naomi na Ruth. Naomi na Ruth. Women in church leadership. Nanya begwire. Gukoro ole mutogoria. Toginya. Ukoruo. Ate. Wina tare ukuringi tukwira uhoro wa kanitheri anini muuno tiga kwiira ngai arakuonire uguo tarie tiga kuona tare kuri mundu mune wina wi guko gatundu na kuri ungi wina we outreach inyuo the ngai ni amuonete na ngai ndari athura kuri kuonekaga gwi kunene hari ndungata ya ngai egwetwo Gideon ona tuthiuruka kirikano giothe wethe andu are othe ngai atumagira ngai ndari atumira mundu reigua ngai ndari atumira mundu reciria ena uhoti ngai atumagira ore utari hinya tondu mundu utari hinya ni akunderaga nigetha ngai aingire no mundu wina ureigua tari munene muno ndari handu anekaga ngai athie ono koro wina indo cia kunyiha ngai agutumire kuri mundu tangitumirika ni tondu we niwe kaugi niwe ugaga guko niwe kumaga andu aria ngiothe akimeraga riria nie ndari kuo ithe ndu ure tuthiurukagia atongoria guko githe tutikira PCA tutithirukagia kana nyu mutiria PCA no ito tuthirukagia atongoria warikia miaka yaku itatu ukarugama mwaka umwe mwaka umwe ugithira wikite campaign guko cia fujo fujo campaign cia fujo guko ugitumenaga guko ugitumenaga ukifagaga lineup yaku nigetha ucoke tondu ngireka ndungireka mundu ngiatongoria na matongoria guku tura guku negenaga riria ndari kuo ya ithu twari kuo maundu ta mama ti hanikaga ngai arokuhonokia tondu we nduri muhonoku okorwo niguo hana honoka
Ay, kodo gyo na modo gyo to gori na dogereka. Dure ki adhuwe. Idhi adhuwe rato kuare menyera. Aki, we, no, okoro me duwa dhomi dhidiyo. Ngini kyo tura dhomo horo aru dhuna na umi ya kekwire. Dukana we modo gyo dage tugata. Na otike kuturanga uko uga ngane wewe kuo. Ihidari ya kuri ya dhira uge tekera redhire na okahorera. Ukare koto gori yo mudhuwe na kuhu jimuga dhuwe. Kuhu mua uduwira na kuwa gaya kumone kera. Bwana asifiwe. Gideon ni daneri uduwa rongo yonadano weni ya teakuru wakuo. Aneru, aluga nye, anokoriru idima, anorio dugata. Maite mano vana, jaba nene. Gideon uga weni, nidile jaba. Dike kode jaba nye. Gwito nye monini, na nyumete dhini wa, ka, nyumete dhini wa aru ulire, kana dhini wa tribiria nini muno dhini wa israeli. Mura ikake mura, newe, weni we, guanete. Doka kukwira niwe, weni we mutogoria, bwana asifiwe. Mwadhani ya ngosho, we, uroka haha, we mutogori, onakikoro nilitari ya bere kukoro haha, onahidhu kutigiaka mudu, kutire mudu tari wabia nilitari ya kere ya bere. Kukwa mudu taka kwele doki hota, nikitu roka huko na hinya waku, okoro huko huko na hinya waku, tuwe herere, huko tutia taka hinya wa mudu, tuwe taka hinya wa gai. Wana sifiwe. Tupishe, tugate gai wito idhue, idhue tutugata gai, tutugata mudu. Ohorere hidari akuri akithira okoro wathuro vaisi horera eterera thoma okoro weja we weja kana we urathi kurekia tiga gwika maundu in such a way ate gutire mundu gakukinyira. I would be very disappointed akikoro gutire mundu ngitungata adoro the dana tungatira na dana twara handu hange gutire mundu ngitungata nginye. Then something is wrong with my teaching skills to hamwe. Nie tamurutani dena gathena agikoro ndingithomithia mwana kana murutwo angire dena gathena atokoretwe hamwe twari uhoro wa Ruthu na Naomi no uhoro umundu umwe wa Ruthu na Naomi the di nyachi hau di ya bere. Please deliver the next generation yo ni di ya bere ni kuga atiriri liria Ruthu. No nyina na no mwana. Nikidu in other words kiretu mentorship. Eo no di neo di ni tao deda kwari horo wa di nya. No kigoge kihara dide haha. Nuga mete ni horo wa mentorship. How to abia. Turauga tirere. No nyina na no mwana. Kata katika Ruthu na Naomi. Ni Naomi. Gide tida umi nyina. Gide. Okay. Rorai mutu mioyo. Ihidari ake. Niri akinya. Etiguo. Ena ciana igere etiguo nena muthuri ni mauma Bethlehem Juda ni mathie Moabi etiguo ni ihinda ria Naomi ni aikana uria kwenda na ni ageria gweka maundu mari ageria gweka ni kwachi ngimana ni ihinda ria Naomi niguo kakairetu kangi gagwetwo Ruthu etiguo ihinda ria Naomi ni riathira ona ngia moririe ameraga mena ofra eherai die ikwanyu nike tondu thaici ndingiciara mwana ungi amuhikie ona ningi ndingimuciara ri mutingimweterera nigetha ngimare. No, liria onire kairetu kangi muhimbiria mutumio yake kahimbiria agikaruta maundu maria oi no githikiria kairu akarauga tiriri ngai waku arotweka ngai wakwa meaning kairetu gaka ni karutetwo ni Ruthu uhoro wa ngai wao wa Bethlehem ona angikorwo maikaraga Moabi tuyamwe mutumio ni arutete wira wake wa guthomithia kairetu gaka uhoro wa ngai wake na nikio Ruthu onerwo athie ndarathie ni tondu ni onete kindu kiega thini wa mutumio gwetwo Naomi ndirari uhoro wa tumia aria makirag ma aria makinyetie na aria maratunengereria ni wega uthomithie mundu umunengererie mundu wona ta guthie wega tiga kumunyira tiga kuga ndari undu areka tuthomithie ni tukuigua amaitu tuthomithie ni tuthomithio. No igwe tutagwitikira tuthomithie iyo ringi ni tuthomithio nginya tunyite tiga igukua ngoro ni ithwe ni tukunyita ona kwaga eri ma kunyita ni gukunyita kamwe mutumio uyu koro ndathomithetie Ruthu koro Naomi ndathomithetie Ruthu turari uhoro wa qualities of a good leader itiguo church leadership women in church leadership kindu kia mbere be a mentor thomithia mundu kiria wina kio tiga kugaga nie Nigo tire mundu ngihota kwandika minute ta nie tutigithie bwana sifiwe githitigwa ndu maugaga ni minute githungu kiria nyandikaga gutire mundu ngihota kwandika minute ta nie angikorwo gutire mundu ngihota kwandika minute ta wina gathina niwe wina ko inye gutire mundu ngitongoria mucemanio ta nie tutigithie we kwa gutura ri ciari ndi wa maisha
Ithe tukinya handu na ni ukuma. Thomithia mundu, gatagathiga kanso yaku, rera ciana icio, tondu muthenya ni uri kinya, wageria gutuika ciari ndi ukaremwo, miaka ni rerega ona kiendaga. Ya. Ona rigiri ni wega kugaga rekei ndike mutho mutungate na ndiga kugaga ati reke matungate tuone makigwa matikugwa makiria ngai munene. Be a mentor. Ruthu athomithirio kumenyana na ngai ni tondu wa Naomi mutumia ni arutete wira wake ona angikorwo ndari na ciana ona angikorwo ndari kindu atigirwo nakio mutumia ni arutire wira wake. A good leader akoragwo na mentees ta ikumi. I am challenging you now. We secretary go to the mundu ngiura rera. Thini wa kanso atuike secretary we na gathena. We no we uigaga bia, we no we uira cigagwo. Eh, guti mundu ngi ungimenya ithabu yaku ti mundu ngi ungirithoma. Eh, ni uria rithogothanite. Tiresara uyu. Mothani agocho matiresara. Turia. Ithabu yaku guti mundu ngi ungithoma guo. Huh? When ukaraga tu kiongo ini kari tu kari fo. Kari fo. Karika hugo mundu akuri ha ni nie joe ni ndekwa juke thoma ithabu yakwa utire mundu ngi ngithoma ithabu yaku we na thina we. You want to train others make the more position yaku leke guere ngai ndari gutua mundu ngi wala wa hinya makeria angikoro position ire wikarire totagokira ikano anyita we wikarire position ire totagokira. Gaida le hede agago tu ala kira di keigoro. To adorere. Aregego tu ala kira di keigoro. Hau hai kare luo no. Na wai kare yeto tago kira. Kogu ogo tora hau. Adore ke mago kama kohe toka. Wai kairio hau. Ne todo. Ne ware gira kore la adua ge. Le da modo. Ware hero kaire tu gua kumo shie. Tika kuona ge ko. Tika kuona de na. Tika kuona ga kakatiri odoka hana. Eh, kare kare la hilo de moro gua. Eh, wa karoro gua ga kaira. Wa kanyiro ga manjiro ka luka. Kare luo no. Ni wana re hiru o lere. Tia ukarora ke odoke ge ke hau. Ura karora ke odoke ge ke hau na. Ona wende da wai gwere hiru. Ko uo kire ona akoro maito gua yu. Mada inilo ne akoro lirio gua rara kaire tuka. O gere kuo. Ide doge ahamuri dirio. Neke. Dokiende kaire tuka uo ure kahana. Kau neko ure. Kau neko ure hago. Ure uka ko hage taba ya. Hau kau kata kana takaranyu a johi kareu kau kareu karare hiru ne moro kua kau ogo kaho era ginya kamenye gai ene ke we mentor somebody train someone tika kujira we mutongoria angikorwo nduri andu ere kana tatu ungiwe mangi kara gete gaku rero tari kuo nduri mutongoria hau jafika hau jaiva hau jatosha boga ginya rero ne train andu ate no mere twarithaye mucamanyo itari kuo. Angikorwo gutire mundu ngiikarira gite giaku riria utari kuo kwina thina tuhe mutongoria gutire mutongoria utari kana ararera ambiriria kurera kana thaa ici nigetha ngai akuhe utungata ungi. Ruthu ni kurerwo arerirwo ni Naomi nginya agakinya kuuga ndiri ngai ungi nie ngwenda nyumite kwa ngai cia Moabi no ni ndatigana na ngai cia Moabi kumania na riu ngai waku Naomi maito wakwa niwe ngai wakwa ngai waku ni ndirona nduri na mwana ungi ungiciara ni ndirona nie ni ndirona no ni njui twatwarana na ngai waku uria wananjira twatwarana na ngai waku ni njui ona angikorwo nduri kana ungiciara gatagati gaku ni ngugia kindu ndingioya. Bwana asifiwe. Be a trainer. Gutire mutongoria utari trainer. No tigai ukenaga riria andu maragwa. Wetereire mahangukane nigetha utheke. Ndiramenyaga matingitongoria miaka miingi itari ho. Wetereire tuguthure. No ugeka campaign guku. Ni hindi wangiirwo ndigutie ruitoi. Guku tuninanaga guku kuninana. Ugeka ki campaign ni muthuranite by the way. Ni arierwo ni wale wapia ama ni wale wazee ni wale wazee madhani ya goso kampeini goko haku ihura nuo bara ya mwere kumenana mudu wakaka na kikudigi ya kio guwa tarewe kusema na magaikara hara maikara turadhira uchi ya lede shwa uko igoro na yenye mono. Proposa.
Jaki wa kamau sawa. Kwena oge hidio du mekire tu heho. Utiri ugi ugi ugi. O tide na mena o na matinge nyura. Mara roro waguo nigetha moneke no ugi. No ugi ora yaguo koiguru tutigathire. He. Akage mudu ukauga akarigani. Kwa yaguo koiguru. Susan nyabura akage mudu ngi guku mwena uyu ngi riute nanti. A joki wa kamau akagwo kwa kwa ya ucho tutimo we anati era kole haga besa gele agale ne wamo amora no abai mutigare lake akahuruo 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 na we wa amuta we wa muthura ugatumwo thone kya makigima nigwa kana tigua oginya tongigaruruka yes lera do moe position isho ike lera do agikoro duri mudurana uturanga uri chairman wa maisha kwina gathena na nikio gutangikura tondu riri ona nie kuri maundu itari talidia ni kuri kundu itangikinya ni kuri iheo itari reke mundu ngere iheo ciake mentor somebody tafadhali koro ruthu aturire hau na umie turi hau uga no ni undige ciara ruthu dangi ataithikire na rere ruthu okire muci gokire gundu guko na umia mwerire yikwa boazu ni ndire na kimwana ndige guciarira no ni atiriri ruciaro rwito no nginya ruthi na mbere na wewe karuthu reke tuiguithanie thikagiriria uru ni ateithu tutingirika generation ino tutingirika tutire mundu ngitwira tumitie kiongo hia cigana cia ii hia kuraiha tutingirika wikarira giti tondu wikarira giti riu gutwara uria uratutwarithia guguta ngari ya mwaki thikiriria uria urerwo bona sifiwe we ruthu thikiriria uragia mataro na kirira kuri atumia ara mari hau mbere ona ni agocwo mutongoria reke ituthome kuma kuri ruthu na Naomi Naomi ni aneganire kire kiari giake nake ruthu akitikira kwamukira itagwo mentorship gutire hindi kiama kingithie na mbere gutari na mentorship bona sifiwe yo quiero que domine a tu gloria. Nige da tu die haria ore, uire moda ni dago daida. Yo quiero ya que te ge que ta secretary. Jehova gaigo coro a tu mieta tano guadero na. Magetuca secretary ado aqua. Geni na mia keta to. Ti jora gi, ti de cada caga na camona yuga gai. Y yo ni jamine tiria moa de caga Jehova. Ogatero ni ne moaca. Uoca ni gena campaign ni siya shaitani goko. Gotogi a toro ni ani ne moaca. Ushokyo gitikiri orari ngai aroku iguira tha we aiko gitikira kinene muno gikare guku ni secretary ngai aroku iguira tha uturie guku na thina urenda guikare gitigia secretary kia girudi uture guku tukaga we secretary ngai aroku iguira tha may the lord have mercy upon you todo ikoro hau ni okinyete ngai arogu teithia korwa ruthu ndetikirire korwa na umi ndetikirire hinda riake ni ithiru ruthu ndangionire nafasi ginya ya guciara mwana uria ciarire boss dagi ngirire thini wa ruciaro rwa Jesu Kristo tondu ciana cia mbere cia Naomi ni ciakuite riu mwana uria makunyitana na boazu maciare niwe Obedi niwe wachokire gutuika guka wa Daudi tondu Obedi niwe waciarire Jesse Jesse na kagiciara Daudi korwo muiretu ucio mutumia ucio ndonanithenirie Naomi ndonanithenirie Ruthu na Boazi gutingiari ruciaro gatire handu mangiagwetirwo ningiririkana Naomi ndari mwana no kirikano giuka guthira hau ha Ruthu gagatiriri nindacokeria Ngai ngatho tondu nindanyita mwana wa kahii korwo mutumia uyu ndetikiririe ati ihinda riake nirithirite Ruthu ndari handu angiaikarire nigetha ciare nigetha tuthereme no nginya tunyitane no nginya twitikire ihinda ritu riaka atia riathira ni kuri irie twangi maroka ningi mahota gukorwo mati uyu horagwo uria guthiaga ni muno ta matara hota kuoya gitamba wega ningi mekirite marangita maya makwa koragwo uyu nake uyu aruta atwaragirwo ndi nake uyu riu na hangi ci ndaihu ta ici ciakwa tiai gutorora manyira hau niho tukinyite ihinda ta riri ni hari na generation iria yathirire na riu ni no ikuo no ni atiriri ni twirwo twogomia mitugo ni twirwo tikuga tondu wina rangi na wina midira ati unyue njohi tikuga ati tondu uguo niguo hana na wi single mother na ni urohirwo gitambaya ati ndungireka athuri aitu marugame ukagome thumbiire ti ndukaga
Andu hakwe hubira Jehova uke woine rwimbo koro we wakwaya ukaga wifa ngeiri athurie ne we na wina gitamba ya ngai aro kuigwira tha onare turi hoda ishi even if it is this generation gutira mani shatwe hie gutire handu gitamba gike kiugite we hie ruga ma na we ruo ukaigua tie kuere tukumena ta ithuru mundu tumenete wale rio ni athutumie ri atatu tiwe irume naguo ni mitugo yaku itari makinyaniru ona sifiwe okonwe mutongoria andu ni meru okoro ni uhoro wa matha iga matha twakwira ndura iga matha thikuigira ithatu tuigwe tiga kuwa ndura twakuigira wiru tia kuigira wiru thuwe twenda maundu maikere ra magireire aciari aitu twa muthaitha aria mwina aria twina marathi maumite haha twire yure turabatara kuigwa we want to hear mentalas twaga kuigwa at least ni mugathi mbere ya ngai mukiugaga ni maugire ya twirei twirei na mutigaconoke twirei tiga kuga hi kiro diari tutumenya gori hana ya thu kire mwiroreire ngai nyita gukirorera ni ngukimera ona koro dikinyetie miaka ngukiuga yes todo ni dikwera gukorio ni ngai turaikara atia ni twirwo twaga guikara wega ni twirwo ni turungwo na ithuĩ twĩtĩkĩre kũrũngĩka mentorship gũtirĩ leadership ĩtarĩ mentorship na hau nĩho twerwo that tũkiuga ndi tũga deliver the next generation tũgatoga maũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Ruthu na Naomi tũgathoma atĩrĩrĩ forget your past in other words delete your past Naomi-rĩ augire acoka Bethlehemu-rĩ augire mũtikanjĩte Naomi mũnjĩte Mara ni tondu Jehova ni anguithitie ruo ndoka gukwira tere mutumia ngai akuohera ni akuohera okoro ni urathuriwo tuike mutongoria tongoria na ndugatikire gutikiriria miheho ya andu atumia aya magutura mugaka kai murathuriyo cha he na turaga ingatagwo ni muthuri we araraga nja he murathuriyo cha aide tu akama maciarire mucie maria ri tu andu maugaga na matire thoni he aide tu akiri murathuri yosho imwana shaka gutire uigaga mutumia kai wani wega yaronire uri ohana na ire maciaku na umi agiuka delete your past ndugetikire past yaku etueke ati niyo igugutuguria thutha kana uhane ihiga ria cumbi wi mutongoria wi ihurie ti tondu wa maundu maria wikite ni tondu wa ngai uria kuigwirire tha ona gutire mutumia utaigwirirwo tha koguo gutikage mundu gutura ha kwiraga hi ni kuhota gututongoria uri twiraga ati aria ria ratutara uri twiraga ati na gwaku gutige ikarika ngai ni ari kuheaga uria kwarigithi tu ora ithe tu atio maraguthurire by the way atumia githi na no atumia ni oru mathuraga mundu nigetha agwe ngareke tuone twathura nyambura ũgekaga nyambura nä akåhota ndå reke tå må thure athi akahangå kanä re harä a mbere magå thura ndå kanauge wä tagwo mara gå tira makania kå rä a umä te moabi rä u nä å racokire Bethlehemu wä tagwo Naomi ndwä tagwo mara ona angä korwo Jehova nä agå kundä tie ruo rä u nä we delete your past tigana na thutha waku kå rä a umä te å korwo tå tongorie re kä rä a ngai akå hete no tige guoya no tige gwä kä rwo guoya nä andå haha no tige kugaga nä må ndå arahunjirie nawe so what tau ndingä hunjia nawe niä nä ngå ä na nä ngå hunjia nawe tondå ngai nä akwaria ngå hunjia nawe biå we wä haha å menye ndirä kiugo ndä aria gä tarä kä a må ndå wä haha niä tondå atirä bata wa gå ngä gä å ke ngä gå kire gwä ka atä angä korwo ndigå kwarä ria njå kire gwä ka atä a angä korwo thi kå ri kwaria ndeto cia andå a gä thångå rä gwitå rä tikaba ndingä gä thire kuo ngai ndangä ndå ma haha atangä he kiugo kä a mabataro marä a mwä namo koguo wahutio å kamenya nä ngai wakuona tini niä na ndikå ä nä ngai wakuona tiga gå tindå kä roraga thutha o wathiä gwä ka kaå ndå karirikana wakinyire tu okorwo maragå thurire na wakinyire tu we andä ka mä rä ti å rä a wandä kaga na å tu waku wenda gå ciandä ka na gä kå yå nä ciandä kwo na gä kå yå å kamathomagä ra matinda makä negena hau githä matiragå thurire sekretarä na nä moe wakinyire tu na maragå thura andä ka meneti yes tigana na kå rä a umä te
Thini ware tore Jesu. Eh? Okoro unhedi urashokire gwaku na ni mohe ni urashokire gwaku na tiwe we igatete ni kuigatwo wa igatetwo na ni urashokire na maragucokire gitabaya maracoka maraguthura ikarira gite wega bwana sifiwe diganirwo ni kuria umete tondu Jesu niwe tuiguagira tha korwo ithue twari kuo hindi ya mutumia ugwetwo mere Magdalene agithambia Jesu na maithori ithu tungiarugamirie kimukema kya mabata tugi ucio nitwetia gitabaya ucio kuligana mekere ya maudu areka nitukugira gitabaya gitu ucio nitukugira gitabaya no Jesu augire ni thambio wega tondu ngoro ya mutumia uyu ni theru na we wikareire hau tigana na mundu uri ungi uraratongoria ira mwathani oko ndarathie wega tiga kwaragia ndeto ciake muteithie munyitirire tondu mthu kuria aumete tiku kwina bata ona ngikorwo Naomi aikara Moabi akeruzi motuduri akeruzi morio akeruzi morio shioge akeruzi kaire tukaraka ikitu ni morio mwe ona ngikorwo andu wako kana andu atano okire na mundu mwe aikuete ruo kiu gitiagiririe kaire tukau gaciare Obedi gitiagiririe bwana asifiwe tigana kuria umete rora mbere na maundu maria umete tiga gutinda ukihugura tuika mutumia wa roti tinda ukihugura Tidoke hora na kura umete. Angalia mbele. Gayolia ora kuona. No wore tuma anake akuma rugame. Matige kunywa vangi. No wore tuma airitu akuma hike. No wore tuma muci waku rugame. We tu gata ngai no rore mbere. Tigana na kura umete. To ni kuri ngai wikaga maundu meru. I come to encourage you. Wana asifiwe. Eh, witira sara ha. Tidoke twandikira marwa. Tondu ni marakwiria ati ni uraiambia. Utakire mbeca cia uyite kana ni uyite bia tutigane nao ti tutikwihokaga na mbeca citu na githe matiaguthurire we andika mathabu na weka mathabu wega na utigane na andu maria ndeto ciaku atiti ukirira ni ukurira nga atumia ngiru timatiritha ni ukurira ni ukurira nga we tiresa ata we umie to no mariuga ni urarire mbia ciao tiresa atwe guko Bwana asifiwe matresa atwe koko. Kaadu tinoka. Tweku ona matigiwa moko iguru ni ora mu mahamurithetie guku. Iga mbeca cia Ngai wega no mwire mwathani ndeithia. Ona kondoro waiga mathabu machi. Ona kondoro waiga mathabu mathwiti iga mbeca. Na wire mwathani ndeithia. Na makwira ni urite tigana nao. Bwana asifiwe. We ka mathabu maku wega. No menye ona waria no makauga na waga kuria no mariaria. Matitiga. Yes. Where uta wera wa Ngai ne Ngai uragwetire. Ah, I come to encourage you. Ati andu aria mari thiini wa kirikano matiari andu ega mangiendeka. Ngai ndeyo agira mundu mwega. Ati uria rungorogeri mathabu uguo uria me. Ucio ti warenda tondu ucio ndangirika. Ngai endaga mundu amumuthuraga uguo. Akahehenjeka ugathii ukarira kioronge. Unyitite mathabu mangiru ndi ukarira kioronge. Tondu matiraingira na ukarira nge. Macho kwa kira ukamarehera mathabu ma ukera Jehova ndagutha tondu witha Jehova Ngai tukanjonorithia mbere ya atumia ni makunda mburura Ngai Ngai agoka Ngai endaga mundu tawe utangihota kwiyaririria utari mathabu oe utangihota kunyithania igere na igere utangimenya guthondekithania ciahitana ucio niwe Ngai mundu uri endaga tondu ukaga gwake aturumetie maru akururetie uguo akiraga Jehova ndirikana ucio niwe Ngai mundu uri arenda Ngai ndendaga mundu uremenya Ngai endaga mundu utaremenya tondu niahotaga kugwa mbere ya Ngai akamwira mwathani njikira mathabu maya tondu waga kunjikira nie mwathani ndiri undu ndingiuga ucio niwe mundu uria Ngai endaga tigana na kuria umite rora mbere no tungate lessons from the bible a woman as a church leader lessons from the bible tuga di shigana igere etigwa ege kuma kwi Naomi na Ruthu ni kuga atiriri know you are destiny helper destiny helper menya muguteithia noge mundu ngiguteithia kiamaine kiu kianyu gia kanitha ri gia mundu ngiguteithia nie ndiroka kumuthomithia ora mumenyerete eh ukamukero maundu maiga nona
ni de da utaide ke ginya gwaku ithe tu ri mungirudi de da utaide ke talida no utaide ke menya mudu mungitaithania nake gaida kuiga gore bogo ya ndueki menya nungi gutaithe thini wake amakeu ti andu othe mangi gutaithia gye mudu ri ungiruga manake mudu ri ungihurira thimu tha ciga nona umwire tuhoe ti mudu wothe wiragwo mathina maku ti mudu wothe wiragwo andu ni marahura ito no marikuhura kana ndure mutongoria wa ngirudi mwathani agoce mutongoria wa ngirudi ithe tiwe wi ha ithiwe ukire ndoka gukwira atiriri ngiambiriria na ngwire wega atumia ngirudi no marikuhura na matiri tha makuhuraga live live magakurora ugwe magakuga nake ngimona akirugama haria mbere mararia na guku wacoka warikia makwira wahutia wega makuhimbiria na githuri utukenagia na iria ukurugamite amaga aririkia ri ni amenyaga uria acokagira riu maikaria haria na ti ni uraheana devotion okorwo ni ugukua ugukua tene tua matua ndurakua tondu aya atumia matitiga kwaria ndeto ciaku matingitiga acio uratongoria nio aria maragia muno na weterere neo maria ria tiga kwira nianga ni ngothi cai nianga nie ndiroria ngarikia ri wona watoria mutongoria wa ngirundi guti haru tangitoria watongoria utongoria miaka itatu urikie ndakwira gutiri haru tangitongoria yes tondu wa matiri itheru atumia maragia ciaku magakurora wega magagucimairira ayo kuria marakuria marakubangira uria next year matagugucokia na matiri na itheru ututongoretie wega ngai arokurathima na agwike wega ututwarite wega kwanja ungikaigua andu mambia mucemanio mauge ni watutwara wega muno mundu aiguo kwaiguru uguo auge nyikwe ndakuga ni tuthiite wega muno na point iyo yarehwo yuma njega muno umenye ucio agukugutha uharagane na kuu uguo thi ungikaigua mundu uga uguo umenye ucio ni kwiharĩria areharĩria ni ngundi aravanga Bwana asifiwe. Know your destiny helper. Ti mundu wothe ungigutethia na ti kia uru. Ti mundu wothe mungithie rugendo nake na ti kia uru. Menya mundu uri ungikuruta point A agutware point B. Wathurwo gia mundu umwe mungihoya nake. Ni uri bataraga mundu wa kuririra uri ungikwira woi ndukamake ni tuguthie rugendo. Na ti andu othe ya kuheo horo kuri ungiheo horo atuike broadcaster ukumuheo horo tha ici ugacoka kuigua kiamaini kana mundu akihunjia nawe na ndiwe wamuhetende to takwa mutumia ndiraiguire horo wake tithete uguo aitwe akiuga uria ahuriwo ni muthuri wake nawe uraririe mutumia umwe Jehova nga aratwara ndeto icio ma nandu ti andu othe maheagwo horo wee na ndugati woi na ndugoke gutonia maithori maku tondu ni hindi tukugaia ngai kai warira pole tucoke tuwe ngai imagine akirira kia maini ati ureciria ni ithuothe turiega muno ati tukaia woi pole tondu ni marakugia muno pole acio no marioka ngai ucio akwenda guthurukwo angirira kia maini atia gikuru nake akarira kia maini ni kuri kuria maithori matwaragwo get one destiny helper mugithia nake handu mugaikara thi mukaria mugacoka mukahoya okoro destiny helper aku ndagutaithagia mahoya ucio rekia o riu thiini wa ritwa ria Jesu haha tukite kunyitanira turi akwa ngai destiny helper ni uria wa gugutaithia guthie mbere ti andu othe maheagwo uhoro waku mathina magwaku mucii ti makwirwo ni andu othe Bwana asifiwe wacerwo ni kiama tondu muthuri waku ni akuhingite murango ni kuria thuri oru ndugũthiĩ kahiga murango tidau ugituma tuma wire kethia tumia ni nie metereire ndugũthiĩ tumia ni nie metereire woi ndugũthiĩ tia uga ugo utwira ati muthuri waku ni akuhingite murango we yes
One person. As a leader, you need one person. Mudu mora mugera yana ke. Otherwise, ni ogokuwa. Ndio tuti ni idaro neto ogodika. Ogodika vio. Tutakuzika. Girudi. Ii tuzika naga tuedete. Udi madiko. Mamo dirito. Protuona. Turugamete ha hogo na ita baya. Tukara kira ini. Aka toroka ni daini. Ushanu wa Jehova. Ii tukara kira ini ya. Na kegea. Tukaina uwe. Ugethika mothirito we ugekua ni tondu wa mathina tondu na mundu mungira uhoro ai maukunina na muge arari wa cancel meba wito na gitaba yake yake kaigo hau uguo atukarehe mathaga make kwi mutungatiri na tukamuthiro na ngikoro kwao ni kututire maka tuguthie guthie tugathike mundu uthie irima we na ndugecithie tondu we secretary ti kwi muthenya wa ikara gutare secretary tondu urakuire Ona ndage kema toti karugama na rera tugaga a moment of silence we will never kema kya bere ni kurugama ni tuthure secretary wa itemi secretary joni arakuire kiu ni kya kya bere ugekua fure we hau atumia magikunina get somebody whom you can share with yes destiny helper omwe ni kwari boazu ure wanyitirire nyumba ya Naomi ikanathire Gia mudu mwe uroge kurugamirira. We mutongoria you need one person. Kore Naomi na Ruth netwauma. Tuthi uhoro wa mutumia ungi ugwitwo. Hana nyina wa Samueli. Ndeto cia Boazu na Ruth ire thiini wa ibuku ria Ruth uthi uthome. Bwana asifue mutongoria. Tu yamwe. Ndeto cia Boazu. Inau ndeto cia gitwari uhoro wa Hana nyina wa Samueli. Ithe ni waifu kulia 1 Samuel chapter 1. Samueli wa bere kishiko kia bere. Hana. Ina wa Samueli. Kiri ya Hana atudho omitha kia. Ate mutogoria. Ni mutumia wa mahoya. Prayer. Hatura lihoro wa pi. Hewa getuko lihoro wa di. Hatura lihoro wa pi. Ate Hana aturirio ni mahoya. Dugikuru ni mutogoria. Nanele wa hoa ilu olia moisho. Nere mundu ri wahoithire mahoya mare manene arugamire ha ati tu mutongoria wa girudi nere mahoya mara hoya nere auga yes kuguo guo toro duri kindu kingi wina kyo tiga yes wiki ngima duri wahoya wetereye muhoithia amu ne tutware tutware bere ya ngai we wi wagutwarwo ndu ni kuguthiyagwo we ni tutwarwo tutwarwo bere ya ngai na we mutongoria ai korwo we ndutwara ngandu ari gibere ya ngai ai korwo we no ndutwara ari uratongoria marathie ku ithe mutugete idatwara ha wega muno yes you must be a woman of prayer tia gweta gira uke utoroka ni utoro mbere ya ngai na mahoya ni kanitha sande mutumi ucio arahoithia utwara ndu mbere ya ngai na ara gutwara ndu ngiri na makiri na mamilioni na we kaira gweta ire utwarwo na wagire ukwa we mutwarani ni tutwarwo tutwarwo Aki abiriri hau nuhu wa abira kuga, yes! Yee, neguwa! Amen! Todo duge, tuwara wewa ukuwa. Uku idengi mutumio na wea. Uroria, narikono na wadiri kanile kama uwa kwa maja hova. Uroria nyuri ya johi. Uigua weta, mwadhani tuwara gana na johi siya mao. Yee! Tuwara gana na johi siya ifa gogito. Gatodo, yes! Hadu hoere kama uaku.
wetereirio twarwo wetereira haria watigirwo sande ni hoga korwo uikareti ogwa wetereirio twarwo ningi sande aga gukinya aria gukinya twa gukoro ha ukiegega ukiereka ningi uga twarwo kuri no andu matihananaga kuri ugutwara makinyo meritu waikaroro hau na tondu andu matihananaga kuri ugugucokia thutha kuru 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 ano mumuhire rutha ruga me haha tondu gutikire gutikire mundu ta kuhe rutha akihoe we we wa gutwarwo my god okuri na maundu macenjie wira ini waku utungata ini na nigetha ona ithu tuone kindu tungie na thini waku no nginyo na okoro ni mutumia wa mahoya gi ina ihinda ria kuria mahoya ge kuhandu ngihoera gwaku eke ciana ciaku imenye ni ukoragwo hindi utangioneka tondu ni waingira ihoya ini twi hamwe oko ukagira 5 ukira 4 thate gutire kindu gikuhitana wokira 4 thate toro wanda ikala ndo gikunina uhoe mahoya magwaku ukindirike umenyane na ngai koro hana ndahoire ra ciaku tingi kugeciru samweli gutingire samweli oko ni wenda kindu na ni wenda utungata na utongoria waku uthereme menya mahoya gutire njire ngo be a woman of prayer wanasifiwe we mutongoria na we wa gutwarwo we onawe tuika wa mundu ungitwara andu aria ngi na wambite ugakinya haleluya ciana ciaku cierute kuhoya atumia cio urathongoria tu marute kuhoya wathiĩ mahoya-inĩ nĩho mundu aiguaga kiugo kĩa ngai ngai akĩmwarĩria no rĩu angĩkorwo ndũrahoya ũrĩmenyaga ngai ũrĩa arendera kũ bi ya kerĩ ya hana nyina wa samueli nĩ penina the second P is called Penina. Noka ukwira tiriri. Okorwo wi mutongoria no nginya urikoragwo na Penina. Penina ti tafadhali. Penina ni urimukoraga. Na Penina ti goma. Penina arehetwo ni Ngai hau nigetha kunyitie na ti. Ugwate wega. Ushike kabisa. Penina ti wa goma tiga kumuciriria ndari kundu arathie ataciarite ciana ithano guo utari uragia kamwe guti kundu Penina agithie na Penina arikie wira wake ni kwera kehera tondu ni wakorwo kinyaniire gutiri mutongori utari Penina wake Penina ti ndoyaga Penina ehere uhoyaga we uciare do we get the difference tondu Penina guti kundu arathie mutumia ri aruga magako kufinga point yaku yothe o aruga makiamaine ni umenyaga ni kuri mutumia wa kanitha ri na kuria muisha pio maikara kanso yako yako anyu wa district ri ya muisho ni aruga maga kaga chiarede point yo tutina meigwa wega tushokera ni ndu aruga mataina matumega ni uramenya na kusinya ucio ni Penina tigaga kumucindithia ukiugaga nimefuga nimeciaga ciaga na weka chini tiga maundu macio we Penina ti wa kuninwo we hoyo ciare hoya Ngai akurathime Penina ni wa gukunyitia nati nigetha ukinyanire ta mutongoria tigaga na Penina ihinda riake riathira Penina ni akwehera umuthi uyu ni tuwi mwana wa Penina ona umwe kuri mwana wa Penina uyu ona kirikanio-ini ona ni tuwi maria igana do we know tondu bata wake ni akunyitie na ti ciarungara ehere uri ti ndugikuo ni tondu wa Penina turaga wihingeire kioro wona mundu ari mundu uria ukaga kiamaini ugathie wamona point ciaku ciothe ika evaporate ari mundu ukaga kanso-ini point ciaku igeka atia tondu nio nginya agupinge ucio ni Penina tigana maundu macio everybody has a Penina. If you are a leader, you have a Penina. Todo doge nyita na ti utare munyitie. Gutire keki he aga itai to kire mwakine. Doge ti doke ni keki hate keki ya keki ya keki keki ya keki de he aga ne koinerwo. Keki he oni gwikio mwakine. Na yakoro dina he gacokio. Yes. Doge inera itunda te itunda tweka juisi itunda tweka juisi itunda nego hinyo re hinya go
nigetha rituike juice kogu tigana na penina wira wake ni gukunyitia na ti ni gukuyinya juice yume penina daho yagerwe here we ni wogociara we ni wogukinya ni rituike juice utige kuhinywa wale kakuhinywa nduri ndi uri batara kuhinywa ringi tondu ni wale kia gutuika kiria ngai endaga twi amwe penina ti wakwirwe here penina ni ariki wira uri okire kurikia na ihenya wagirire penina herio hana ciara agia ciana ciake kuri mundu ni tuigua horo wa penina ringi tondu wira wake ni wathira ni kuri andu matira wakaga penina na kushidithia katika jina la Yesu niondoke penina ugutura hau utari watherema utari watuika kiria ngai endaga tondu nduri wetikira kuruguo indo cia keki ona iritha katia ona iritha katia itari yaikio mwaki-ini itingihia koguo kuri mundu wonaga mwaki akoga shidwe katika jina la Yesu Kristo nimekataa kuigia katika moto ugitura uguo twageria kuria tukaiga ino keki ni thaka no tihe tiheu kuri andu matuthuraga matari mahia tondu matirekaga penina ao marute wira reke penina acha akusinye anakufanya ukue mwema zaidi. Hiyo ndio kazi yake. Bwana apewe sifa. Yes. Penina ti wa gukunina. Penina ni wa gutuma Samueli aciarwo. Okorwo kwina penina thiini wa gikundi kiu na ni kuri mundu uraguthumbura hari iyo ndu uria utonaga wega waku o waingira vestiri ni waka ukwendaga atia na ni wamenya no nginya gucinye na ni iyo nda tigana nake mwire mwathani ndaiganira iyo ndu tugatuika arata ndakinyanira ni gukinyanite ndireka atia ndirakinyanira na we ngai niwe umuneanite nigetha andue uria we wendaga tiga kunegena ni penina penina ri hau nigetha wagirire twi hamwe piege keturore piege niki piege the power of the altar mutumio gwitwo hana ri ni amenyire hinya wa kigongona namenya niguo ai aturaga ariraga ariraga muthenya uria macemanirie the power of the altar says no nginya utie authority we mutongoria no nginya utie aria mari ki iguru riaku nigetha ngai atume maikurukie kirathimo kiria magire guikurukia ndungiuga we mutongoria na patron wanyu mutionanaga tuko pamoja ndungikorwo we niwe mutongoria wa mucie na chalede wa parishi ndungimuigua no nginya utie hinya wa kigongona nigetha nawe ngai aikurukie mundu ucio we iguru riaku ni ari hinya uria akuwite nigetha uteithike twi hamwe atumia hana riria amenyire hinya wa kigongona ni riria aciemanirie na eli akimwira eli woi tikuria nditwo atunyite wega eli ndokire kwi hana na njira njega avana okire akimurumaga uri bibili hari ni kunyihia maundu tondu hatire ndeto cia kuheana hatire na basi no ukorwo amuthererekirie akohokwo ni guo githe tiguo we mutumia uyu shidwe ukaga guku kurio githe ti wewe we githe ti wewa autuchitiri wada kahugo kahugo githe ti wewa kahugo ukaga guku uritwo ni ndi ngumenyete we ni ngumenyete we niwe wagitwe ukaga uritwo ngumenyete muno we we ni ngui biu we wacania we eli ri ndariirie hana wega tunyite wega amwirire ni kurio uritwo tigana na njohi icio ciaku honoka koguo tigaga kuga ugutungata uriria andu makwariria wega no nginya utie wathani ona angikorwo wathani icio nduragutia we it doesn't work like that tiwe utie ona guku thi niwe utiane na iguru utie aria mari iguru riaku nigetha ngai aguikurukirie utugi uria magukuire na niho tugatiriria our mothers nituirwo
ona twaga kuigua ni tuhe ohoro twathi uria ngiro rieta thiaga ni twirwo tondu tithio tukuga ni aria mari iguru ritu magutwira muiretu uyu kana mutumi wetagwo Hana eri ndamwariirie wega okire kumuruma akimwira njohi cio ranyothi ukanyuire nja na umenye Hana ndanyuite koguo mwaririe ciugo cia gutuma mutumi ucio aigue no eite kana enine kana gwenda gacoka kigongona-ini ringi gitiguo wanacemania na mundu agakwira ciugo ukaigua ta ungithama PCA gitiguo githi wanacemania na mundu ukaigua gitamba ta ungiruta unyugute na ukagukwira atiriri gitambaya ti mundu uroheirwo bwana sifiwe ndugacoka kuga ni ukuruta gitambaya ni tondu wa mundu ona ni ndingikwa ngwariria uru pole sana nindi kuria ndirathite eri hari handu erirwo ni eka uru ona tondu eririe Hana ni munyui njohi na ndanyuite ri hari handu erie no nekire uru asa no nginya utie mutongoria you must know the power of the altar atongoritwe hamwe okorwo we ni urenda gutio ndio uri uri iguru riaku ona ngikorwo ti mwega ona ngikorwo reciria we niwe mutongoria uria ngu nake reciria ni aragoya reke angoe reke athue nginya rikie miaka yake ni akurikia tutigutorora hau yes okorwo ni umwendete muno hoere no tige kwa ndeto cia andu tangeithire mutumi ucio mwire mucene tutige mucene watongoria urathie mucene watongoria harabu utakiri ungi wi nake akiri ucio muguikara nake ucio akiri we muratikirire na aratuika we niwe wikuo o uria Hana na wandike ngwire tondu gutiri kundu thiite we waria ciene Sheku igathirire kio kundu guku ikahuragwo guku guo na fani ni uria cie uti kurutaga thie ikarurumugayo guku guo tugacemanagia nacio haragi thioro-ini ciaku we aria cie ni oguo we cie ti no we wiki ungiaria to we wikanua ciaku ni iriario tafadhali tigana na ndeto cia mutongoria ucio wi iguru riaku ona ngikorwo ndarathie wega tigana nacio you must honor the power of the altar no ginyo teo rio riguru riaku nigetha nawe ugatio muthenyo mwa mithenya hau ikarire nawe ni urikarira tungata haria he haku twi hamwe korwo mutumi ugwitwo Hana ni agire kwamukira na kuona uria ndungata igwitwo eri ingi muteithia ndange aciarire ndange agire mwana I am here to tell you the truth tondu no ginya eri angia murathimire no korwo ni amwirire eri na na tondu wi muthenjeri ngai nduonaga wega meciria maku mati wekiongo gaku tibiu eri ona tondu wi ndungata we korwo ni wonaga na korwo ni wonagio ni ngai ni ungiona ti kuri onditwo ona we honoka eri korwo ni amwirire uguo ri utumi ucio ni angegeire mwana tondu mangionanirwo na ndungata iyo kwisha but mutumi akenyihia ona aigiriirwo kigenyo ni ndungata ya ngai akimwira ti kuri onditwo ni thiini uria ndinaguo nake ndungata akiria rais ni ahitia akimwira thie na rio ihoya riria urahoya wamukire kirikana wikauga kuma hau mutumi ucio ndathitire githithi ringi tondu ni amukiire ndiya kigongona wana sifiwe ndiya kigongona ona ungiona handu hatarathie wega tigana na ndungata cia ngai we niwe mutongoria na niwe uriuma hau uingire haria twi hamwe te yake gogona ona wona unda taguthi wega tiga unda kuthurukia ndeto cia yo ndaguku no ngimona ma yo nda umenya we niwe twerekeria guthura yo nda we ura uri oguo tugutware hare na we twari ciaku live live to ni waririe no kigogona giki ngwi gitia na kiganya gugutia utumia wa mwisho etago mere nyina wa Jesu Mary the mother of Jesus Luke chapter 1 uthio thome undu wa mere wa mere ungenagia ni kindu gitagwo surrender ritu ari horo wa esi surrender mere ari kaitu kanini akorwo akirwo ni agugia mwana na ni agutuika ni we ugukoro agikuwa muhonokia thini wa nda yake mere augire atia ndi ndungata yaku ya mundu wanja uria kwenda nanie ika ndoka gukwira atiriri ona angikorwo ni ithuĩ turaguthurire ni ngai urakuonire wineane kwi ngai andu mahota kuona utakinyaniire no wehotha kwi ngai niwarigutumira
gutire wito utarikiria ngai aronire thini wake nigetha tukoro twi haha wi neane kwi ngai kuri wi na matingiara ngai ni akuihuria wi hothe na wire mwathani jehova di hota no dikuyotha kuri andu tiga ni destiny yo pora turikanire umwe wakwiraga mathina tiga gutindukiraga andu mathina na uri utangihota iraga mwathani surrender kaire tugaka kari kai tukanini keruo niga kugia muhonokia gate tindiga gitambia ndo na kou mundu ria kerire ni mutumio umwe ni mwana dikano kerire kerire u kerire u Elizabeth destiny yo pake umwe umwe tu niwe kerire uri ngai areka we hothe kwi ngai ngai niwe ugutwara kuma hari uri agwikire hinya akuongerere hinya ona riri maundu maria tuwi ni agukuhotithia werwo hujie district ya kuga nduri kuo ndire kuo ngathie kuona my sister tondu ngihujia ukohujie ukohujie wire mwathani ni ndehotha ndire ndahujia no riu mwathani ni uyu ngai uri uri iguru ni agukuhe kiugo oko ndurwa thuru secretary ambiriria tha ici na wire mwathani I surrender to you chiari ndi ati rathi kuiguru na nweva icia wirwo ikarere gite ikarera karigani ikarera ona menda gwai hawe tithia gogwo ni sawa hathiaga ati atwire eni we hi heta hinya biu kariki mwiri arugame atwire ni arugame uga na wikaire gite wega muno okira chiari ndi waita mini wahitia hau ehe hathiaga atia twire we ti au ndakuga sore sore magukuninira hau na sore ciaku wahe uikarire gite ikarira surrender to the owner of the process we negere kwi ngai kaire tu gakaugire atia nie ndiri ona ndiui mundurume koguo na ndingimenyora mwana ngiciarwo no ungikorwo wauga niwe mwene rugano ruru rikirwo e jehova ndikorwo kuwa tika kuninagwo ni andu tondu niwa makwira nikwenda gukoso hau ndonathi uria kwagiriire na ngwikaga uguo nyihite muno na atiri kunyiha ngukunyarira ati nyihite muno riu nikwenda kuga ino twathi kuria westere ari andu kwenda kuga ni itanona uhinga mutheri itanona hathi wega na guo wega guo wega kuma hau ugakua ugathira ukambiria guthi kahinda nduma na murwaru nda ukarwara nda we niki we surrender to the owner of the process tigana na andu aya we ne ana kwi ngai niwe mutongori ihinda ini riri na guo wega ndiuma na uru tuhi tigana na acio marauga gukuo wega ona waigua ta makuingirira muno hari handu ni uthire muno kihujia tugaga ni ndagika 20 na we ni uthire hakuhi 45 andu matinanegena no ni njoi no haria ni ndi tondu na hinya waku riu kuma hau ndukahunjia ringi karigani hindi ingi coka na uge ni sorry aiko ni ndahunjirie ndagika 45 ni ngageria kuhunjia 40 hindi ingi ati ni ngwenda gukosoa minute ciandikagwo guo ni niĩ ndiri secretary tha ici ni niĩ ndiciithomaga ici ni niĩ ukanyonia okorwo wi na undu urenda guteithia mundu mwire ari wiki kahora muthondeke wega tia kumwanira kiama-ini Amen titi adikagwa gwe ria twandikaga ithwe ti nyue mwe kuo ne ni ndi kuo tha ici and I am surrendering to the owner ni ndi neana kwe ngai Maria mwage akigea Jesu gutiere mundu ngi waciarite mwathani kogwo gutiere mundu ngi waciarite mwathani kogwo gutiere process gutiere mundu ngi amwirire uria mwathani aciaragwo kogwo mwene gukuhe wira you surrender to him ona weka mahitia tiga gwitikira mahitia macio matura magukuragia gukogwo atiri nduka ni tondu wa andu turikanire okorwo ni wathurirwo ngirundi umenye aya andu tiega magukunyamaria macoke makuhimbirie agire aya ngai andu ni manegenire muno muthi ngai mi sorry ni tikai ni na ni umwe wao umwe wa wale magutindikagirira kuu uguo ukiaga gucokio mwaka wa keri niwe umwe wa mbere voti ya mbere ya gukuruta akwira ngai ni mandu ma makagia matine kuhe mwithi tari akere kandu mari ari utu na niwe surrender to the owner of the process tigana na andu
tugata na wire ngai ndeithia gutugata uria we urenda mariamu akigia jesu gutiari mundu ngwagete jesu ko gutiri mundu ngiamoniri uria muturire uthiaga surrender esiege amire veda tureki esiege rauga silence the noise mutongoria twiriruo kigo kia mbere ni mutungatiria ati mutongoria hari kindu akimwagitwaganaga nake gitagwo problems etiguo inegene ri andu litikae gukagugithia utuike na utungate ndoka gukwira nduri tiwe mutungati tiwe mutongoria ura mwega muno rinoka gukwira mutongoria ura mwega muno ona ni ndire mutungatiria ura mwega muno no ndoka gukwira atiriri ni kuri ngai ututungataga tweneana kuri we sawa dinoka gukwira wiiguage gukukiugaga nie nijoi gutire mundu kahota haria nie ndungatite gutire mundu gikinyi hau ari akoragwo niguo hana uhonoke umuthi kiu tike utukire kuhunjia dinoka gukwira nigetha wiiguage gukukiugaga nie kuma ria ndathomire githomukire ndathomire nie maundu makwa riu nie ni nie gutire mundu gigutongoria makiri yakwa ugutigwo ndukire tuge twirane jukire twirane tureneana kwi ngai o uria tutaria atutumire tutuike the best leaders ni tondu wogoci wa ritwa riake ni tondu wogoci wa ritwa riake muithitu gwitwo muithitu gwitwo Mariamu no nginya gukorwo kwari na inegene ringi muno kone kwari kiama kiama bata hindi yo ai Mariamu agerutetwo agioho etoratwo no yari mu gaogid no Mariamu ari gaogiudi hindi yo ari gaogiudi ari muinithia wa praise and worship yeah kaire tukega kahonoku nigetha ngai amone githito nginya gakariga kari kaire tukega fio yes ngai nyago kiona kire nyago kiwaka kindu oro uguo kaire tuoka nikega nika gal gild kaigirire gild kuma kari tene kari ka miaka 10 I kari kani ni fio kari ka 20 kakigira gild nika praise and worship kainaga hi tuchoke tukone ha ho uguo matirikira merani na muraika kora merani etiru tiwe ithe ndukiwe tukonego kakatundu tukarora uguru nai akaire tu kuna kitu haiko poa etiguo akarora kona ya kakena odu maria muno korona nda ugarutite kugithiti ndarahikio ni uria ni ndarahikio ni Jusufu haiko korona nda hai maria mari nada hi ngagithio ndanikiriga nikihithika ndigagithio kiumagira maria muto ndakena uru na mundu gitora kinthia prison worship mudenyo mweri rida wa district yake akarota thiwari na Mariamu Mariamu akauga nie agetoke amake mabata o Canada yake nene aikario ha kimaine kia mabata akauga tatuire ithe wa mwana Mariamu akirugama Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe mugani. Tuire ithe wa mwana. Bwana asifiwe mugani. Hidio ni makwariti na Jusufu. Na makama ya Jusufu. Nie. Kaide tu kau. Nie daka uje. Nie. Nie demu honoku. Na nie dida maudu mauhiga. Nie Jusufu. Kaide tu kau. Vana. Kaide tu kakiruga ma. Bwana asifiwe. Eyo das makara ya ucio kieto ndu riu ni monire kuhonoka kwa githitiguo we need you know roho mu deru erega kujera ate ate ruwa ucera we una ucero ni roho mu deru we de toka ukira atiriri na mama mama makoro mire ari kanitha wa gwito ti wa gogo kwanyu wa gwito karuthi aikare kiama kia mabata mandakwira gitamba kia ngiruri no guthike giathire tondu gutire mundu ngietikirie ati Mariamu ndeyo ti ya mundu ni kuri ona umuthi twetikia tariu ndikigugamithia haha njuge ati ndina nda ya roho mutheru cindwe tungatiri na uga gutuhenia haha ati nda ya roho mutheru tutigithie maundu ma ngoma nitiguo tungiuga ndoka gukwira atiriri maundu maria mwiranite na ngai haria mwiranire ri tigana na andu matinginyita
ono gitido kimera matigenyita hari ora turirie marubere ya gai gai yarako ekiwo arakwira ni gugutwara wega gukunyita guko na digukurekia ando matigenyita no gitida okimera. So silence the noise. Where to gata gai ni kore gai wekaga maundu mane mane ne tu gata gai gai ni agukuhotithia na ni akurugama nawe. Stand with the Lord. Almost silence in the generia kuregwo therera uma. Bona sifiwe. Finally. Mire. Angika kedu kita kodi karitwa ni ngohota kuri explain. Akinea na da yake. E shiare mohonokia. In other words, agituka kedu kita go esi etago surrogate. Surrogate ni kuga terere. Mwanoyo guwe tati wakoa. Nemu iguwe horo wa surrogate motherhood. Mutumia kane yana dayake. Mwana agashiyaruo agashoka kamune yana. Ziti guwa. Koguo, nigeza gai yako hodhira ni arafatara. Mutumia leader waga todo uneane dayaku. Yake roho. Gai ya ekire kire yare dagwe kira. Deine waku. Tigi yaku. Kia doa gai. Gai niara fatara modu ngihotha nda yake akiroho ene mothani atiriri ni ngukua mathina ma bururi ni ngukua mathina ma gatundu ni ngukua mathina ma cania ni ngukua Jehova mathina ma unyui wa njohi wa guku mothani ni ngukua uguo niguo Mariamu augire ati ona ngikorwo mwana uyu gwitwo Jesu ti wakwa ni ni ndehotha gatagate ni gatumia meha ni kurabatara mundu kwihotha nigetha atuike uria ngai endaga bwana asifiwe eh na ndu metikire ginya kwihotha ginya micie kuria ndu matehothaga micie umenye muthuri waku ndari kundu kungi andu ame na thuri haha na ngwire ugu nigetha uthi wire ginya tumia ciange ari utongoragia muthuri waku guti kundu kungi athiaga tiga kuri we aithia kundu kungi ni tondu kwina thina ungi no we aba witikire kwihotha ni ngwihotha o uguo mwathani agocotumia wihothe na utige inegene ni waku na ni wetikire kuhika na njuga gutie mutumia utagiikara buroti tondu ngai ni ahete mutumia hinya mutumia ri hinya uti mutumia utagiikaria na uti mutumia utagirira ciana kuu wikaraga kwa muthuri gutigakuga njikaraga ni tondu wa ciana uhonoke oko wika ento doa siana ume. Nua kwira doge doko mabesha. Siana siya kuidome. Digo tiri matigiru haa ni adhuri yaona ni matoire. Kama tiri haa. Meho. Kogo tia kutu igui ziate jikaraka kwa mudhuri. Weho ze. Doi karaka kwa mudhuri wakunegeza. Siana idome. Oko nike wikiru maa wikare. Wabe uzi hado weke herine we sirie wega. It is not good enough reason. Oko wena mudhuri. Umwitikire uri atarie actually ciana icio ciake ciothe ihana take eh ciothe ihana take we wira waku no gukua tiri ona kamuga kuhana coke tiri akiuga ha ndigo ikati ni ciana icio ni cia mundu ucio na we wi wake eh ati kundu guku ndikia njerwa bwe ni eh oko ndu kajerwa ume tha ici mundu ucio ne mundu we ni wogire ti one mundu we kirite jam kuu uhigite uguo duramo higiria mamataro ano kumugia surrogate we are there dugete oya ngai to ngai menye ngai muthuru waku kamenya ngai ate agikoro we ni woruragia mucucu gwake hi unegenaga ginya neiba makamenya ni wakinya eh ucio ria digire hano nyuire eh githeri gike digire gitari kegeria mutigia kereria githeri ra macane guka kuruga na ane na gitaba yake bagi okoro we wa mucio cio wi hothe twe amwe atumia twe amwe no ere uge kene kire atumia matenda ko igwe bona asifiwe wi hothe you are a surrogate we ne ane ihe oiria cithe ni wa muthuri waku iciara go through you ke jokere rege muthuri akoragwo na riu ni biology muthuri akoragwo na mbegu mutumia akoragwo na womb etiguo bego ya kuge mwana bego emwe ikaigira thini wa ubu ire mwe etiguo mutumia gatura anyitite da meri mugo meri kenda
arerete kana kau gakauma ke mwana mutumia ni wewe no hoti wa kuonjorithia na guciarithania na gutuma kindu kinini gitari na kuria kiri kinene he kioneke we na hinya we ni wewe na hinya wa reproduction muduri biologically ayana gake one etiguo ikaigira thini wa mutumia mutumia gatura atuberetie da eimete ariaga kire mwana arenda emenyereire muthenyo mwakagia mwana ungenyitika kuma ki begwe mwe so when we okwe hoda kiria muthuri ucio akuwete na to then kia kuwete tu bego ya mwana akuwete bego nyinge muthuri ucio no korogaga na ni muthenyo mwene ndegia ngari no handu wa wewe ma woe woe bego yo umwikire umikire taini yaku ya kiroho ni kumia boat by the way re no omenyaga ciana iria mutumia ana ndairia mutumia anakua no we no we ndairia mutumia anakua no mutumia yes kuria thuri atumia aturagia thuri yao ha no wira no wira no wira na gutire kindu na ni atuire matua guku diga dikage ongi uyu ni uduri aga tarau kauga ga gira kahi ma gira kahi mudumi aga menya ni wira waku tura wira wa furi ni wira na dikuruta ni dikurera ringi dikurera ringi I muduri aga tura hau wira muingi tari maciaro no menyaga ciana iria mutumia ngigea githi to mutumia mutumia nwa ne obego ya muthuri agwe ni ni ngwendaga kari na we handu ha woe urere ukamiringa iringa rimwe muthuri ucio ndakari aringi ukamwira ngari ku ure meto ni guthomithia ciana na ngari ukigea guku ngari akameria kiu ni agakiaria aringi uguo arithiaga kwira muiritu uria warika ria mwariguo ungimuthikiriria na acio ni moi muno guthikiriria they know he ukwendaga atia hii ni kii wanoga uguo amufore mbeca cia kahua we wikaire thina ni waratuire kahua we amufore ithire pru na ni amenyaga haria we ona ndui kuria muthuri waku ahutagio ni getha arie ndui you know nothing mu tu rana ake miaka 25 nyumba andu ngimenya andu andu kuri maundu utendaga kuga ni ma shaitani shidwe au kuhereri uguo kaguo shidwe nimeokoka kesho naenda kanisa shidwe kabali nami atumia ngando tu yamwe tu yamwe tu yakwikurikia tu atiga dakika in fact dakika ciathira kuria atumia matoe kuria muthuri wa angitu nigetha heane ndeto ciothe ndoe tondu ndarienda kumenya miaka 25 tuire gitanda kiu na na ona ndumui ciana ni wamuciarire na ndu uyu nduri ndu uyu wake amenyagwo ni airitu aria mari ba haria aragirio akaruta mbeca puru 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 na we niwe kahua niwe macani ma iria niwe uturagia guku uguo ng'ong'o na ngereni iturite guku uguo na cietwo kuborwo tiwo uriaga my god mucio muthuri waku ikaraga nake mumenye bwana asifiwe umenye kiria ndaga umunengere nake akiamukira kiria endaga nawe umenye kiria ariaga nigetha muteithanie na akuhe bio karia bwana asifiwe kuria tu mumia matangiria mbeca ici riu wangaira icio ngi tugathomithia thaa cigana tugathomithia ri we ndurie mbia iria waneo watwarwo handu wagurirwo nyama kura ria nyama wega na ugia gigakuo ga guthii kuria nyama kuria andu matari gakuo gangithii kuria nyama ndinauga wihumbe uru ndauga wihumbe ta mundu watwarwo out na muthuri wake ni kuri ya nguo ya kanitha na ni kuri ya kumagara nigetha agatiga kuga andu aria nio ngukite nao aria nio andu aria ngukite nao agatiga kuiga hari uguo tondu ndangienda mutwarane tukwaragia uhoro wa kwihotha tiguo wihothe wineane nigetha muthuri ucio muiguane na athuri matikuraga andu kaherio ni mundu uteithikira gwaku athiaga gwetha haria angi guteithikira na utigage kuga wakwa ni muhonoku ti ati ni uru bwana asifiwe wakwa kuri maundu atangika ni wa PCMF
Eoda. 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 Me voy a caer de hau. No, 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 Nagetisha ati okirio kwihubete muthenya kiranunga thithino kiuno ke wigira nakyo gitanda mucoke mwekune kire na mirigiti Jesus Christ muru jo na ndange ndohoro waku ari ukaga honie na hona Thank you. Tu yamwe. Ni turatwarana. We hothe. Okoro we na mundu nyumba kuri urahoya na rikoro ari nake. Tondu ni athire kana ni singo na guo niguo kuhana githitiguo. Kuri wathire kwa ngai na githietene itiguo. Na riwa ikaraga wiki we we nake ri. Murere no murore wega. We hothe we neane. Muthuri ndari mafata maingi. Ari mafata mana. Abere muthuri nda kuria. Irio. Na mundu amuyaga irio niwe maiguanaga. Nikio muthuri na nyina mwanake na nyina makoragwo u tikindu kingi ni irio tondu ki mwana ri kienda gukuhu kuhuna kogu maturama twanita na nyina oguo kogu we mutumia okorwo nda kwa position ya nyina rugira mundu pikia yeye yeni onokorwo nduri hokoragwo kuo hindi ciothe riria wikuo tengeneza ya chakula yenye anakula ya kiake no tika kumutukaniria na kogu oguo mafosho na mafogana watu Gido gosha nyogia siana, igedi chukuru, hauno huwara alira, shuwari. Tetaheri ya idogua. Nagatika igirona ke disi kugia plastiki kira anuga. Ukamu kuna siana, nagithani gia plastiki kena bilo, ke uno kiora muhera. Murene wa idio, donde kira mudurio shu idio ojega. Oneiri kuru getu, osio gretu nyanya, si karagerege, murehere. Presentation is very important. Nile mwe nake, mwere here irio. Atumie tu ya mwe? Eni. Mwere here. No mwere here osima irete tika kule heo hiyoke iruo. Oko rumo muhiyoke ya bodhika hida. Wape, udhore kaya sikiriki ya gire. Todu lile, nike kike tu male irio kuma moko ine maku. Na nwa adhie, nike kira tu maa adhie ba ale irio. Ni todu mwere tu shio, siro wa ba dare oru na mwere. Sasa, ne waka. Uwara waku. Diku ere gati. Tukomisete ushiri chiruwa bana ndare itheru na muthuri waku hana ndare itheru ona hanini na muthuri ucio ureciria tene waku athie kuria anafinywa anakuja nyumbani hana kitu okaga honie agoka na mahu ma nuthu muri inyuothe na kuria ni akugurete nyama na ciro ni atigeirwo giake ciro ndangitigwo guo we utigagwo tare kindu mundu akaumagara kuria ndire Siro dange tiguo guo na ti mutumia wa mundu ucio. Yamwe. Muthuri ni aheo irio na he irio njega na ithonde ko wega. Presentation is very important. Yes. Tia kugade na my sister. My sister hana tawe. Wo ikaraga na your sister mucie. Umenye your sister nawe. Eh? Difference ya your sister nawe no ate your sister ni munini gugukira. Na ni muthakathaka. Ni mu young. Ena mai uga te dina mai sister mai sister dagedo kiria mucie ni wira waku ugo thukio na meru hure miromo otete ati uciaga na your sister uria wikaraga gwaku ati niwe wiraga we your sister ahana tawe irio
muthuri nyendete companionship nyendete guikario ona tari undureka rikagia wira tene aingira nyumba mugaikara thi ona ko nduramenya ni nduara uga akone ni uciaro na nduendaga kuona ikaroho ekione cia ni cia Israel ona Pakistan na Gaza rekione uikare hau ona ko ndumenyaga Gaza na Israel na ndu nduri undui we ikaroho hau akagwa hi adwe maruire ukoga I maruire ma kana yeye muikare natiga kumutigaga hau agicunga we wathie ku umani nake hau gucu okone muracunga cungira I hau ukana kimu nake githa gitu kiduve muigerere mukome hau gitini githiti kwanyu yes koma I hau mungorotere hau Murió que era de ella, mujer, ni to show giremos, no es ni. Es de ni. O a digo, está en agua, que te va a mutica, que yo no lo hago. ¿Eh? Ahí yo hago, que no quiero. Y quiero ni a Google, le hago, que no quiero dufe, gusia, muriere, hago, mucho que me cune, que era, mone, gaza, na Israel, mujer, hi, maruide, y ya, maruide, mai. Si yo quiero, hago, mucho que me hago, companionship. Akwira muthie mugathie muthenya ure werwo thie tiga no korwo ni okaga tundu tani kuhujia woi uma uthie wero muthie umenye ndari kwiraga maita maingi woi wage kwira ugathie pio no menye ndathiaga wiki tukana henyo ni mundu atathia wiki ati mari na ndu me na ndu angi na hau uguo yes na we we nyumba kiuga ni gutigo nyumba githo ndathondeka ndire uthondathondeka ni gethondeka umagara ukamutware kuri arenda gutwarwo be his companion Mudurumeni ndanga muduru ndanga validation ndanga kwiro ni we wa magegania wewe utiri unge wewe die I wewe die kusema hakuna mwingine ona koro ndure ciria ni ciragia muno mwira utigani we hato tingire tiga kumwiraga kumuraga ngoro akwira ndire ciria kugura kirori tiga gutheka mitheko ngo yatheka ngo ni Sara Sara kori ne next year like now araika me haja makiaria na muthe na we ku nyumba rathe katakariko mudo akwira ndireciria kugura kirori ukoga ate ngai mwathani ate kirori ore metu ni kugura bege no kirori uko tika komunina ura munina na niwe waku Mira gago, arume maragura ngari. Nawe ginya nduthi ndungiona. Githe tiwe waku. Tiga kumwira maundu ta macio. Acio ngi ni arume na tia gwaku we we no uyu waku niwe waku. Mwa baterie mutware iguru. Validate him. You have nothing to lose. Mwire niwe. Mamenya we ma, ni ngonaga ngoro igakena. Mwire tu onokorwo ukwira we wa na tiga nake we mwire validate him. Ari ukaga mucie kwiro maundu ta macio. Muturume ndakuraga ni wira waku atini twakurire kuri maundu tangika macio arenda gwika ni mwana igua akiri ki ni mwana he is just a boy yakumira te we ni atini ni edika maundu mamwe tikaga ithero rimwe riu ni ri arenda na mwira ni edikana na niye ni ga maundu mamwe ogorwe na maundu mamwe ni ndureka gwake No tiene como ir a ver Juan, no mono ve Olimo. Tiene como ir a ver todo eso. O no hay que tener kawana. Aruga ma bene ya droga uga. Hee. Ita gidere de la agolida. No me no la agolida. Ita gidere de la. No me llama ona dora de que cole ha gubacho. Ere ora gubatire. Aso que aruga me. Mosemanio ine. Wa famire. Eh? Uge. Hee. Nie. Muakoyo. Maudo Maria Jekete. Negorete rori thatu cia mahiga niu ndenda gwaka na mani uramenya gutire rori yake hau icio the wora gurire rori icio ciothe na nduri urarikia kuri ha nguba cho rurikitia cio kia kauga itangirire murona haria riria ndirarigirire kwa manufacturer ogwo riri ndirari he ndirariga hau ogwo ndenda gwikira mai guku ndenda gwikira na itangi tiri yake itangi ni riaku mahiga ni maku wewe wikite maundu maya mothe guku guo na ndaragutambura tafadhali ndukana mwike gicho no kombere andu eh please ona ngikorwo igwa to gukua wethi na huriko uri kiwaru ucoke
Oko ni mwenda ukara ni diya maudu masyo ule mwela mwela nywe. Nywele. Tafadhali duka mwela. Naka mwita gire nende agoli ya. Ona mwela hizi waka mwela niti nende agoli ya. Ona dire keti ya kule atigana na maudu masyo. Duka uka midire ya muduri wa akubere ya do. You gain nothing. You just lose him. Sawa. Na nende agoli ya doha doha gina nigo mwisho kera. Atumia. Ahiku. Nizi tulatuma aduri ya ito. Mage kuruta mawira todo twarutie mawira mothe mucie. You take charge of everything. Niwe ngobe niwe agura ngobe ni horo aroni ni hore kati na besa tuwe woyaga. Let me tell you, negera muduri position yake ya provision tika kuaga maudu mothe mwana aiga to shukuru leke ikare thikwe mwana nuthu atari arona kindu na wina bia muhuko kayari gani. Eke muduri ucio ja menya mare ya menya kuria kiruta bia. Chana chini si yake. Nole uye, hey, uyokete, ute kudota kubatete, mwana shoke shukuru. Mudhuri yaka menyaku beno wehote. Si yake aliri yaka nadu wagena kou. We ugenya mara we. Na chana ni si yanyumure hamwe. Aga koruta na wena sio. Mwena, goko no to hoide nyire ke goho ere. Dadi mahoya. Y mahoya, ¿qué hacía? Salía una que ni era codo a que coba, caría huevo que coba, ano caría huevo wiki. Uduría no me llamé ni do, hago siria así me meto pu, ¿y qué haré? ¿En qué era we? ¿Ugo ni gua kore? ¿Todorere? ¿We na besa? ¿Dogei que cade? ¿Canano okei que cade? ¿Nane we urauga? Jerama, no, ugure rorida tu cia mahiga, wabatie nyoba, ikinye kothi hari ucoke wirike. Rioroama. No wirike. Yes, nare kuragia tu gwika ni tondu niwe mwene mucio yo. Koguo angimenya wina indo. Agucieria ithire wirike ucoke haria. So tiga kurutaga indo cia kucio the ugaciara haha ikuri ucia beithire agicoka guthi gwetha ciake. Atumia tu hemwe. Tiga gato indo tu akutiga kureka tiga gutuika niwe provider then wa muci waku agikuru wina mundu mwene ona wereke abuthi urora na kugu na ni nguhoere tiga gutuika wena ora provide kindu giothe you idwe ni idwe tunyire athuri aito position ya oya ku provide tukachoka tukauka kuti undu mekaga magigeka ati ana idwe twa provide we took over hau atumia matienda kwirwo na nigua. Yes, ama itu no matuere. Mutumio na reke no gege ke datida ga kiuga gare na kio. Aba ago ikara na kio, arutaga muthenya moru. Yes. No idu ni idu tu take over mesie ito. Mudu ago ikara ro hau. Cioke cioka iria go ni andu age wendo cionaga. Tukuga ga thuri athuri mareke irio validation companionship. Wa moisho ni uria tuwe. Ni darekia riu. Utire muduri utirete sex tukahenio ni mudu ona ngimenya thara perform wega athia kuifanga ukure hare mathia kunywa thufu wa marenge thufu wa ndu na kana indo ingi itaracha mawega magithondeka hinya wa mwiri nawe urakomana talking yumite kuguru akuhumbira uhana kamuteni wahagirwa wahagirwa haria thi. No coger guay, guro do que hutio. Manda ni hago yo ni dime a coger a la que a ver. Bueno, así fue. Yes. A man wants sex and he does it with his wife. Agea que ya kumagara na kou, wende we wari wa bere. No, no, aquí ni hado que hono kamono. Sa de otuko, duena ma uro maige. I mean, Saturday otuko, ni e, rocio de la can, que gogo, na ine, de wa que gogo, na ine. Hiki kogona ine niye. Nuwa kwela jesu wakura kwa higeti maizo. Maudumana mage moza ni maa jesu na uyo tiwa jesu. Nishu hiki kogona ine dikoda maudumaiji. Chone muda nyawago kwa mana mutoki. Todorushu hiki kogona ine. Yuki kwa kwa hiki kogona ine. O muda nya. Watiage zira waku. Kira kwa sade, alogeria kukualiria. We, tika na nani ye? Maudumadia nani ye? Kutona ndazi ye kanitha.
aki umagara tondu wenda thia kanitha agathi gwetha kuria gutaithikira agikoro ono ngicero ndai kaithano kanitha ri no mundu no wi no horo nawe ugati ni ndacero eh pole sana ni ngobe akwa yuma hu ikugiete no wi no ndu nawe ndukio hiuka hiukite kari okire ibire sande githe ti sande hemwe eh Uwarawa ugomana mtu kile ketutige. Ono kono we muraka, rudhi uga kenere bafu, weza abe, ukiraga mwada ni kurokio tugi. Kira dina ketugi ya kuwa by the way. Ono gitido kiro, ono gitida uki, chisho ine, uirolete. No, kenyo ne mwere waku. It doesn't make you happy, it is not for you. Mwere waku ina mwene. Hali uri okuwa naga, gorwega shaja muka, na weo nadure nohono na mwere ushe waku. Na todo mundu cio ni visual ri mwiri ucio ti waku tiga guikara naguo kuria ni makaga guthii guru haha kuria ni makahingiririo todo he mundu aturagariraga ukomete na mutoki hau uguo uhana muteni wa macani wohetwo iguru na thi We, dukani wa tuma muthuri waku arire ahoe mahoya magituma uhingiririo iguru we. We neane we hothe turikanire wiki atia. Kiria we nakio tigi yaku na ndungigitumira. Na gitigi gukenia. Ndumunengere nduthi ukenere bafu ire mwathani. Wanu wara wari oni mutwe. Kunywa dawa mutwe ni uri dawa. Kidawa kiuga ndi muri oni ari oni mutwe muthi ndi na maundu maingi ndi munogu. Nogoka. Umunengere kiria arabatara. Tondu nikio we gwake. Muthuri ndahikanagia ni tondu wa ciana ndahikanagia ni tondu wa ki aba the first thing akoragwo ina bata nayo ni sex andu mathi hani muni muiritu ndo nakoragwo akimena ni nako mwanake ndari ndu ngi arenda na muiritu ndo ndaramena ni uru ni o no guo wira uyu no guo wira mwanake ona ndari ndu ngi arenda tondu guo ni guo kiu nikio kiratumiria ahikanie no we because sex to you is not visual it is not physical for him it is tafadhali tika kurongia mundu we ni tondu we ndu iguaga uria iguaga Think about him. Do you have a mother in a moduri? When I see you, I get a deckie. You know, you know, you know, you you are not physical. Kogwa mau dumane igu agawe do korongo no horo namo. Mutumia sex to her is not physical. It is secondary. Mutumia da akonyitu okenio. Kuigua wega. But for the man, that is the first reason why you are in his house. Na nikio koraga tumia matigo ni maturaga. Athuri matigo tege maturaga. Idetiguo. Nye nito ni avatara modo. Koku okoro du iguwa gore iguwa gatika kumulikuwa te kario hede, hede shiode, ene hede shiode. Ateko tiyo doge wesi lege, dali. Okoro shete, ate, teka uta age gimara, agi mare neke. Dali odoge shi lagia, na dako gimara, na nekio we hau, koguo koro weho dukana igato iguru we ni tondu wa maithori maria muthuri waku ariraga we na niguo honokete gitambake ngiru niguo wehoete wega ucoke mudura we mucie aturaga na maithori athiaga na kou tondu anga we ndi wa kigongona ucio ndi wa kigongona ndire na maundu maingi turathie ngiru di ona gukenia mundu gitana ni uhonokio Bwana asifiwe. Eni, ni kuri andu makahonoka kwa Ngai ni tondu wa uria thuri au makenire. Kuri mundu muthuri akarugama auge Jesu ma. Ndaguthaitha. Mutumio ucio. Unangikorwo ndari maundu mangiekire. Ngai woi Jesu muigwire tha. Mutumio ucio ni angenagia. Tafadhali muhingurire iguru woi. Ndarekia ngaiwa moya murathime amwike wega na muturie gwake kwe mundu ena kioria aya hario ndari hikana it has nothing to do motion twarekia kwina marutani mokite theini wa akikuyu na tumia angikorwo ruriri rutone ruri shoka ne ithwe
kwina maudu muhoro wa irua anake marathi magatoro na kou makaigirio magongona ine na ni ciana citoria cia Sunday school ha na brigade tuikairethe reke ngwire mwana ucio ni waku atana toro kuria toro reke tuge vava ota kanitha ona ndangeigua kana ringi ni wakanitha ndaraigua we ni wokurugama na kiria uwi uri ori thini waku ni munene gukira ori thini wathi tafadhali tiga gwitikira gutwarwo ona okoro ni uthoni ni mwiretu waku urahika ukaigirio maundu ini macio ugakuithio njohi itubekia njohi ukauga ni ya mwana ona we ugakunda ruhia ugacoka ugoka ukioha gitambaya tafadhali okorwo turi a ngai hatari itheru ona okorwo mundu uria mwikara nake mucii muthuri waku ni akuga ihe ndi wa maundu maya acha no nginya twike ou abokorwo rugamitie ihoya ni kuri ngai uiguaga ona maundu macio mathie ukauga gutire kigongona gigigugwika rugama mwana uyu ni wa kigongona kimwe uyu mwana ni wa kigongona kia Jehova ngai ngai ni agakuiguira tha na ni agakwariria na ni agakuhonokia we rugama haria he haku ndugetikire gutukanio na ciana ni ciaku ndugetikire ithuoro magongona-ini mangi na mawathani-ini mangi na mihitwo ingi na we wi wa ngai twaiguithania tiga guikara thi ruriri ruthire ugaga uyu ni agatwari ni baba wao we githe ti we ndina ndukirugame mwanake waku na gikorwo arahikaria kundu kwina maundu macio we rugama na uge kihiko kiao ndagiathirira kuri Jehova Ngai uria uturaga muoyo ona mangiamba magongona mangi we rugama no rugamie no hoe na wambire na wathire kigongona kiria kiagiriire angikorwo ruriri ni ruri rugama na ithue tondu kuri andu aria angi marauga hasha no wikare kandathie na wiki ou anga ki ngandu akanitha tigana ina uhoro wa kacha Ngai arotuiguira tha we rugama haria hari haku mwana waku akiruo na angikorwo muthuri waku mwaga mutwara kuria kamutwara we ina mwana turie maru umuhoere no ndikire kigongona kia Ngai no mukabe na thakame ona agicoka kumagara utiri igongona ringiringi rugama tondu we ni urarugamia haria hari haku haleluya indarekia kwina swali swali yoyote haleluya Ngai amutungate na mwike wega na muturie gwake na nini njuwi ni kuri maciaro ma kugia maitu there is something that is going to happen ama miaitu giro ndi ni gucoka kuria Ngai endaga ni tondu wa Ngai ti tondu witu ithu turute mundu wira hake tunathoma kiria wathoma ni getha uthii na kio ikare na kio gwaku nyumba we wi mutongoria koguo gikinyie kuri andu angi itiguo ni getha giro ndi rugame undu kanitha ingituhokera Ngai angituhokera kanitha ona Ngai angituhokera ruriri tondu ni tugukorwo turugamite na uria tui rugama ituhoe uge menyana unyitane guoko nake uona mutheri mwega ma ugimenya Jesu nawe wamumenya Jesu Mwathani Ngai andu aya ni aku ona nie ndi waku Ngai na ni watwira uria kwendaga na ithue hahota gukorwo hari andu itanakinyanira tondu ndi mundu na hahota gukorwo hari handu ndahutia ndungata ciaku na ciaigua ta ndamahitithia hahota gukorwo he handu mundu akwendaga kuigua na ndanaigua na tondu we Ngai niwe murutani roho mutheru niwe murutani uria munene ni twehotha moko-ini maku ati kiugo giki Mwathani uthii na mbere na gugitheremia ukiongerere mururumo gatundu icenjie parish ici ciothe icenjie ona ni Mwathani njenjie uria ukwenda urehe revival thiini wa kanitha witu wambiriria na atumia ngiro ndi icoke kuria yagiriire na Mwathani Ngai kundira ingi ciothe onacio atumia marungiriria ona Mwathani kundira ingi ciothe ciothe na ikurungiriria Jehova ni wega Ngai ni twe hotha moko-ini maku giuke utwarane na ithue na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Amen. God bless you.